Na ndĩramwĩra nĩ kũrĩ andũ mainaga tondũ nĩ rũrainwo, nĩ kũrĩ andũ mahunjagia tondũ nĩ kũrahunjio, nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũtuĩka bundi a mbaũ tondũ nĩ maronire ng'ania nĩ aratuĩkire bundi wa mbaũ na araiga wĩra na aragacĩra. No nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra kĩoneki nĩ kĩenyũrangagwo njĩra-inĩ, nĩ kĩenyũrangagwo ũguo njĩra-inĩ gĩkagayanwo, no ndũkahingĩrĩrie kĩoneki kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩenyũrangagwo kũrĩ ũgũka kũrũme guoko athiĩ na kĩoneki kĩu, na nĩ wamenya tondũ wĩ mbeũ no ĩkũmera ariũ na ithe witũ. Kũrĩ ũngĩ ũgũka kũrũme ikai athiĩ ahande, nĩ ĩkũmera tondũ harĩa aruta mbeũ ĩno. Ta rora wone Ishumaeli akĩaga gũkua, Ishumaeli akĩaga gũkua werũ-inĩ tondũ oimĩte mũthirimo-inĩ wa mũndũ mũthingu, nĩ kĩenyũ kĩa Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, twĩmenye na twĩtaũkwo, na rĩrĩa gũtarĩ thayũ tũkoiga gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ me thahu-rĩ, anga nĩ maconokaga? Rĩrĩa twaganaga-rĩ, nĩ tũconokaga? Rĩrĩa twĩkaga maũndũ me thahu nĩ tũkoragwo tũgĩconoka? Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ ũrĩ rũkobe? Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩ rũkobe we kweli? Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko we niĩ ndingĩroka gũgũcinũra rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ me thahu-rĩ, anga nĩ maconokaga? Aca, maticonokaga ona hanini, ona kana makagĩa rũkobe, na tondũ ũcio makagũanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ magwĩte. Hĩndĩ yao ya kũherithio-rĩ, nĩguo magathinĩkanio magwe thĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Atĩ atĩa? Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ me thahu-rĩ, anga nĩ maconokaga? Maticonokaga. Andũ aitũ, ta rekei tũgĩe na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Ĩ nĩ ũĩ andũ matirĩ na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ matirĩ na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. He hĩndĩ ĩmwe ndaririo na mũndũ ũmwe ngĩmwĩra, nĩwona ng'ania ĩ, kanitha nyingĩ iria thiaga rĩ, iria athiaga, pastors akuo rĩ, matirĩ mwĩto wa Ngai. Ũmenyaga mwĩto wa Ngai atĩa? Ũmenyaga mũndũ nĩ mwĩte atĩa? Kũu nĩ tũrĩaria. Bwana asifiwe sana. Matirĩ mwĩto wa Ngai. Nĩ tũgwaka na twake manyũmba manene, tondũ kũrĩ andũ twakinyire mĩgongo tũgĩkinya, no nĩ tũkoragwo tumĩte nduma thutha tũgĩciria nĩ ũtheri. Nĩ tũkoragwo tumĩte andũ matarĩ na kĩoneki thutha, nĩ tũkoragwo tumĩte andũ matarĩ ete thutha, na hau nĩ ngũmwĩra na nyanĩrĩre mũno. Woi, na rĩkorwo no mũnyume thutha ndĩmwĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũhithe mũno. No rĩu rĩ, andũ aitũ, githĩ mũtigimarĩte? No nga mũrabatara gũkimĩrwo ngima ya iria hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩto wa Ngai tũkũũmenya atĩa? Maitho mathire kũ Marĩa makũranaga Elijah nĩ mũndũ wa Ngai, Elisha nĩ mũndũ wa Ngai, kũrĩ mũtumia wa kawaida wa ndũrĩrĩ. Na akoiga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ maitho tũrabatara, tũtirĩ na maitho. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ akĩrwo kanyũmba haha, nĩ akĩrwo nyũmba haha na igĩrwo gĩtugĩ, na we mũthuri ũyũ nĩ ũgwakĩra mũndũ ũyũ wa Ngai na gũkagĩa mbara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ arataũkĩka. No ithuĩ tũtirataũkwo na tũtiramenywo na tũtiremenywo na ithuĩ, no Ngai ũtũiguĩrĩire tha. No nĩ kwaria tũkwaria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wanekora ũgwĩte moko-inĩ ma andũ mekwĩĩta ndungata, ariũ na arĩ ithe witũ. Wanekora ũhenetio ona ũkahũtha hinya waku mũingĩ mũno. Niĩ ndiũĩ, no reke twarie nĩ tondũ nĩ ihinda ikinyu. Ũgekora wĩ handũ we na magũteng'eragia ihenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tondũ maitho maku nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra. Amen. Ngai nĩ ũrabatara ũrutĩre maitho maya makwa wĩra nĩgetha ndarora ũguo ngataũkwo. Nĩ tũrabatara maitho mahonoku, twarora ũguo tũgataũkwo ũrĩa rĩ maitho makwa maramuona atĩa. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni, tiga gũkenio nĩ mĩgambo ya kũina. Kwĩ nyĩmbo ciĩtagwo ciĩtagwo patriotic songs. Tiga gũkenio nĩ mĩgambo ya ĩrĩa tũraria nayo haha tũkĩhunjia. Kenio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa egwĩka, ekũrutĩra wĩra waku maitho wĩra wa maitho maku wĩra, ũrĩa ekũrutĩra ngoro ĩno yaku wĩra, nĩgetha tũtikae kũhĩngĩcwo ariũ na arĩ ithe witũ. Tarekei tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũhoyagĩre ciĩga citũ. Ona mũgambo twaigua ũkaigua kana mũgambo ũcio nĩ wa gĩthirĩ kana nĩ wa Ngai. Gũkĩrĩ mĩgambo ĩngĩ ndehage haha ya kũgeria gwĩ comfort. Ona we gũkĩrĩ mĩgambo ũtwaraga handũ ya kũgeria gwĩ comfort na kũgeria kwĩihũria. Nĩ mũgambo wa Ngai nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua. Batiĩ gũkorwo ngĩkũrehera mũgambo wa gwĩ comfort haha, kana batiĩ gũkorwo ngĩkũrehera kiugo kĩa Ngai.